na gikeno no tutuika na kiha itoroine ria banana ah comedy ni makiumagaria umwe wao uwekaine ta mwalimu stano uriora kurehagira thigithigi thigithigi sio mwalimu stano na tukunye tena moyito handete kuma county ni ya Kiambu ari no horo muthothore one gwa gukuhanaga itoroine ria Kiambu na riri andu ingi meyumiritie gugoka nginya nguri ni makauga no nginya mekire mukode ate mwarimu ni atutigite ona ciye cindana hota gwikinyia wakiria watiredi no ni akurirwo agitumana na ugato u wathire yuge gatukei kana moyo kuria nayo gayuge atiriri ni mutu aria wa kahinda kingi na ni ngana mururu wa banana tondu banana mahuthagira kindu gutangirira mahuthagira kindu gwitagwo irigu irigu riakura ritagwo morire rinini rianeneha ni irigu ni ngirini rieruga ni eru rigatuika mwena wa thirikari tondu ni mwena wa kiama nayo gayuge u kuna andu mathiria makiuga ati muthuri ukugwa ndimerehe ni inyukwa ndimere u turekire mathagu turona atiriri kumaha guthii mexico ri ndira ni mathaa meri niguo no kumaha kugira mbembe ero ndoneti ni mathaa matandatu ni akui akiaria ri kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna na tugatiganacia Zakari Kamau wa Njuguna tuthii ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-ini ya Nairobi na guku muyu ngi witu handete ũĩkaine ta mwaganu wa gacara na ari na ũhoro mama akiaria ombĩrĩirwo ni mathũku oria oi kaine ta mbuke wara ikipia ora thuri ro ihinda ni ri kaine ta mwangi wa kiunjuri ni akoretwo akomithetie aria marakoro makimukemea nio wa mbere tuge andu ituki hani ndore na ngakiuga ni guchuka gute guteyo na tukauga gikuyu ni guri ati ari munifunguo ngakwira thio hingiro nyumba ohingiro ya certificate na gikuyu gichoka akiuga ati iri maria jaritie jako iriku ongeja maya hokore me wanu chigisteri ndukweja tuchoke tugi yo ithio andu akire mano nginya twechirie na tuikara hamwe kuma gacagi ga kiandutu nginya rurwa miago ogwo niguo kaunti ya Nairobi riari motha no ndirariũka werũ ritwa riakwa njitagwo DM mwaganu gacara na tugitiganacia mwaganu wa gacara tuthii ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-ini ya Murang'a ũyũ nĩguo kũhana kaunti-inĩ ya Murang'a na ndĩribotere ĩmwe kwa ĩmwe njikarĩire therũ na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ngavana wa iria ũrĩa rũgio nogia tũcoke maandamano-inĩ tondũ ndekwenda wana wambere tũrugĩte no wĩre tu no rĩu tũrauga no mĩrũrũngano tondũ korwo no mũririkane wa mbukati ĩithaga ta nduru anyonete na niĩ nĩkĩo ndĩraugirie ũũ nĩire ndĩrutĩire ta kahĩĩ karĩa kamwe ka mũmwe njũke nyue tia ngaci tũcoke tuge ũũ niĩ kũhingũra therũi marĩa ma ya ngai tũgĩtigana ũcio ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia amu nĩ akorirwo agĩtũmana nĩ William Kabogo na nĩ augire ta wambere njuge niĩ thĩmũkanu mũno mũno andũ a Kiambu nĩ njũĩ ti kwenda kwanyu nĩ mwaheire kura nĩ kwaga ciagire kũigana na niĩ njoke njuge ũũ kwĩna andũ marauga atĩ maraha nĩ thũku njuge arũme mũnyitanĩre tano tano mũgũre gatege tigũgeraga ndoro-inĩ tondũ mbeca nĩ ciokire na njoke njuge twakĩrĩ na mũndũ ũkũrĩa ndakĩrutire ũki ũtanahota gwĩkinyia nĩ kiribodi ndũng'o wainaina mwai o ũndũ ũmwe na kũng'o niĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ niĩ ndetagwo vendithandĩ gwĩtitũ nĩ mwanyita rĩu kiuga atĩrĩ na nĩ ndĩraheirwo wĩra wa rũĩ nĩ mwanyita nĩ tũraiguithania nĩ tũraiguithania andũ a banana rũĩ-rĩ rwĩtagwo rũĩ nĩkĩ in the first of four course njuge atĩrĩrĩ ũndũ namba ĩmwe-rĩ nĩguo namba tu tuge atĩrĩrĩ rũĩ-rĩ rumaga kũ rumaga kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma gĩkaruta kĩ rũĩ kĩaruta rũĩ-rĩ rũĩ naruo tondũ nĩ rũĩ-rĩ rũkuĩte maĩ ũgai maĩ rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraheirwo wĩra wa maĩ tondũ niĩ njaragia ma na nĩkĩo wonete niĩ ndaitĩte njohi mwanyita ona akorwo mũga atĩ ndĩroraga mbeũ njĩthĩ-rĩ ngauga atĩrĩrĩ nake mũhunjia ũrĩa ũkuaga-rĩ akuaga nĩ njohi koguo tũ tũkorwo rĩrĩ tũkĩaria maũndũ tũgakorwo tũrĩaria listĩki kĩũndũ ĩni kĩũndũ imoco noguo kĩũndũ kĩega kuma
kuma kaunti ya Murang'a ritore kote go George Kimani na riu tuguthie mwe kumwe nginya kaunti ine ya Kirinyaga na guko moyo ngibito ndeto oi kaineta Muriuki wa Mugon kumana gesanja ma kaunti ine ya Kirinyaga kimbimbi ni hindi ga susu mwe kuri na kiura ngombe ya Kimbara I'm going to go to the house. Itako kagesh kamau Facebook logo data kodu gothe na juge stano are morata atukiuge hatiru doge togo kiuga no tukiugire aro mama kwega kuraga wapiduru ya kagesh